Cukuru wa Munyu waya kũgĩa ũthiũ mwerũ angĩkorwo kĩoneki gĩa kĩrabu kĩa Rotary kĩa Lang'ata nĩ ũgũkinyanĩra. Kũringana na Gĩthĩnji Ndĩritũ, ũrĩa nĩ mũmemba wa kĩrabu gĩkĩ na ũrĩa wathomaga cukuru-inĩ ũyũ, augĩte marenda kwerũhia cukuru ũyũ kuona irathi imwe ciakirwo mĩaka ya tene. Irathi icio cia mbaũ nĩ ikũrĩte biũ, mbaũ icio ikarũka, kwĩna mĩanya, mabati magatũrĩka, kura gatanja rĩrĩa ciana irathoma. Kũrĩ irathi ciakĩtwo cia mahiga na kũu mĩaka-inĩ ya kabere 1970 1980s, na nĩcio ciĩna mĩatũka mĩingĩ mũno. Onacio nĩ tũrenda gwĩka atĩa kũripea mĩatũka ĩyo. Koguo twĩna mũbango wa gũthondeka thukuru ĩno ĩtuĩke thukuru njega, na mũbango ũcio kĩmbeca tutarĩte mathabu maitũ ũgũtũ cost kĩndũ mirioni 32. This is one project that really is we feel that we can make a major difference to a school, especially in this kind of community where some of the classes that were built here more than 60 years ago have not been refurbished in any way. If we go in there, you actually see the deplorable state. Ameba a kĩrabu gĩkĩ maugĩte mekũnyitanĩra na andũ kĩũmbe, ikundi na thirikari kũgerera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF kũgeria gwetha ciringi mirioni 32 cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Tukanyitana na irabu ingĩ cia Rotary, ta rĩu twĩna kĩrabu kĩa kuma na Nyuki gĩtagwo Highlanders na Rotary Club of Nyeri, na nĩ tũra expect kũgĩa na ũteithĩrĩrio kuma irabu ingĩ nyingĩ cia Rotary gũkũ Kenya na nginya nja ya bũrũri. Twanyitana ũguo tukahota rĩu kũrehe andũ hamwe, andũ arĩa twathomeire gũkũ, andũ a itũũra, atongoria me gũkũ. Itũũra rĩrĩ rĩna andũ atongoria a mĩthemba mĩingĩ mũno, professionals a mĩthemba, andũ a biacara. Tũngĩhota kuma mobilize othe tunyitane hamwe, nĩ tũkũhota kũnyitanĩra tũcokanĩrĩrie mbeca cia gũthondeka cukuru ũyũ. No kuona karũrigi getagĩrĩria mũkwa, kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie mũthingi wa kĩrathi kĩmwe. Tũroria andũ arĩa mangĩhota kũnyitanĩra na ithuĩ, mũndũ ũratuona ũmũthĩ tũrũgamĩte haha, and especially andũ a itũũra rĩrĩ, mũndũ anathomera gũkũ, mũndũ ũkĩte gũkũ akagũra mũgũnda agaikara gũkũ agatuĩka nĩ mũndũ wa gũkũ. Turenda identify na ithuĩ. Aciari arĩa ciana ciao ithomagĩra cukuru ũyũ nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ marĩ na mwĩhoko wa atĩ ciana ciao nĩ igũkorwo igĩthomera cukuru mwegega. No ũndũ wa mbere no nyambe njokerie team Rotary ngatho mũno, tondũ woka gwaka kĩrathi gĩkĩ raka na nginya ũguo maranyitanĩra na ithuĩ rĩ, in fact nĩ kuonania mena wendo wa gũka gũteithia ciana na aciari a Munyu sub-block tondũ na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Rotary Club gũka gũkũ gwitũ Munyu primary gũtwakĩra kĩrathi nĩgetha ciana citũ ituĩke cia gũthoma wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV de county-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.